you get? Mathaa-inĩ ma kĩroko itũra rĩa Dandora tũracemania na Doris Okello akĩharĩrĩria kũhũra nguo. Thutha wa kũharĩrĩria nguo ciake aracoka nyũmba akauma na katoni igĩrĩ. Ũrĩa haraya waya kwĩyũria kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa katoni ici, no irora rĩa hakuhĩ nĩ tũmahatha twake twa mĩeri 3 tũkometio haha na twarutwo tuote riũa nyina akĩhũra nguo ciao. Twana tũrĩa hihi atangĩrĩ natuo korwo ndahereirwo thibitarĩ-inĩ kuona arĩ na mathĩna matiganĩte. Kufika wakati wangu wa kujifungua, nikajifungua huu mtoto wa kwanza akatoka. Kutoka huu mdogo wake akabaki nyuma karibu dakika 30 hivi kama yeye hajatoka. Sasa ile harakati bado watu wanang'ang'ana vilikue, sijui pale daktari mwingine anitokelezea. Kufika akawaambia msonge, mniache na yeye. Tukabaki na yeye hapa, wengine wakasimama kando. Aniingiza mkono, akamgeuza juu, kichwa bado nilikuwa nimeangalia juu. Akamgeuza na akamvuruta na mguu. Katoni ciamũkĩrire kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩũĩkaine ta Toto Care Box kĩrĩ na itanya rĩa kũnyihanyihia ikuũ cia ciana na atumia makĩohoka. Ciheanagwo kũrĩ atumia arĩa matarĩ na ũhoti mũnene wa mbeca, arĩa marĩkia kiriniki ciothe 4 na mohokera mathibitarĩ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũringĩrĩria atumia aritũ gũthiĩ kiriniki. Nigetha mangĩkorwo mena thĩna, nda yao ĩkahota kũrorwo marathiĩ na mbere atĩa, mwana nake arathiĩ na mbere gũkũra o wega, na kũngĩkorwo kwĩna thĩna, thĩna ũcio ũkamenyeka tene, na kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ ũkũmenyeka na ũkũ need gwĩkwo, ũgekwo tene. Katoni ĩyo yũkaga na indo 18 cia gũthaitĩra mwana matukũ make ma mbere 100 harĩa ikuũ nyingĩ cionekaga. Nĩ indo ta nguo, mũrengeti, thabuni, nabĩ, thuruarĩ ya mathugumo, neti ya kũrira rwagĩ hamwe na ingĩ. Atumia nĩ maheagwo gĩthomo kĩa ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra indo ici. Indo ici igĩtanywo kũhũrana na itũmi cia ikuũ cia ciana ta kũharwo, pneumonia, malaria na itũmi ingĩ itoĩkaine. Hena nginya chlorhexidine na cotton wool ya kũhota gũthondeka mũkonyo na gũthambia mũkonyo nĩgetha mwana ndagakorwo ena infections. Sasa kama ORS alikuwa ukimwona kama anaenda choo nyepesi akiendesha, kwa lita 1 unaweka hiyo sachet 1 unampea. Ina day unampatia mara 3. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Wambui Kagutha arutire rĩciria rĩrĩ kuma bũrũri wa Finland ũrĩa ũhotete kũgũithia ikuũ cia ciana kuma harĩ ikuũ 65 harĩ ciana 1000 iria ciaciarwo kinyagia ciana 2 harĩ ciana 1000 iria ciaciarwo. Katoni icio iheanagwo nĩ thirikari. Kũringana na kĩũngano gĩthũrimaga maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ kĩa Lancet Kenya, o mwaka ciana itanyihĩire 40,000 nĩ ikuaga harĩ thikũ 28 cia mbere cia ũtũũro wao. Hihi mũtaratara wa Toto Care Box nĩ mũtaratara thirikari ĩngĩhĩmbĩria kũnyihanyihia ikuũ ici ona kana gũcinina kaimana? Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Monica Kagoni.